Mambura ma gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩmaingĩrĩte thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thukuru-ini wa Mountain ũrĩa ũrĩ mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari, arutani na arutwo nĩ maranyitanĩire mambura-inĩ ma gũkũngũĩra ũhotani wao. Mũrutani mũnene akiuga ũhotani wao umanĩte na ũnyitanĩri wao na kwĩrutĩra kwa arutwo. Tulifanya kazi, wanafunzi walifanya kazi na Mungu ameona ni vyema awape alama alizowapa. Kwa hivyo tunashukuru sana. Maugite marĩ na mwĩhoko wa arutwo ao gwĩka wega mathukuru-inĩ marĩa magwĩtwo ma secondary. Na tunafurahia watoto ambao wameweza kupata 400 na hata alama ya jumla ambayo tumepata kama shule. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Josna ũrĩa ũrĩ mwena wa Rwai kaunti-inĩ ya Nairobi, mambura mao kũngũĩri nĩ manyitĩte thing'a thutha wa mũrutwo Jeremy Wagura kwĩgwatĩra maksi 412, wa kerĩ Gloria Dinda akĩgwatĩra maksi 411 na kuona namba 3 ikinyitanĩrwo nĩ arutwo atatũ mena maksi 409, Emmanuel Muthui, Louis Gashoki na Michelle Bonita. Arutwo 15 nĩ mahotete kwĩgĩra maksi 400 gũthiĩ na igũrũ. Where there is unity, God promises a blessing, and our unity has brought us this far. We work as one team, parents, teachers and everyone. Wagura ũrĩa ũtongoretie thukuru-inĩ ũyũ augĩte akenda gũthiĩ thukuru wa nake wa Alliance Boys nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka engineer, agĩcokeria Ngai ngatho aciari na arutwo nĩ ũndũ wa kũmũhotithia gũkinya hau. My dream school is Alliance High School and I would like to pursue engineering once I finish school, and I hope that God will see me through. Kigeranio-inĩ kĩa KCPE mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo a airĩtu nĩo matongoretie, kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Alba mwena wa Kutus ũrutĩte mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega, gũkũ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Albert akiuga arutwo aya mekĩte wega kumana na kĩyo kĩao na arutani na ũnyitanĩri wa aciari, ũndũ ũrĩa ũkũngũĩirwo na njĩra nene. The government nĩ gũkorwa ina the same consideration na public na nĩgetha ciana ithui kũrĩa ithurĩte the national schools of their choices, tondu if the government takes the children on merit no tutware makĩria ciana 50 to national schools. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu ona thengia wa arutwo aingĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũrora maumĩrĩra mao kumana na thĩna wa kĩmĩtambo rũrenda-inĩ rwa kanjũ ya igeranio, matinatigwo na thutha gũkũngũĩrĩra maumĩrĩra mao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tenri, ũgĩkũngũĩra ũhotani wa Christine Wanjikũ ũrĩa ũkwĩgwatĩire maksi 405. And so many parents, so many candidates trying to send the test in vain. So for more than 3 hours we have been trying to get the result. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, thukuru wa Bethlehem nĩ ũranyitanĩire gũkũngũĩra maumĩrĩra mega thutha wa arutwo 7 kwĩgwatĩra makĩria ma maksi 400 na airĩtu erĩ makanyitanĩra na maksi 406. Nĩ ingĩũria thirikari nĩ ũndũ wa placement ya form 1 ĩtũhe kanya kaiganaine na ciana cia public school, tutikagĩa na gũthitukanio atĩ aya nĩ ya private kana aya nĩ ya public. Thukuru wa Little Friends Naivasha nĩ kũrarĩ na ũkũngũĩri mũnene thutha wa thukuru ũyũ gũtongoria kaunti ya Nakuru. Miles Murege nĩ ũratongoretie na maksi 421 na arutwo makĩria ma 18 kwĩnyitĩra maksi makĩria ma 400. Jerifotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.